Rioki rero rishitrak ekerega boreki Rioki reke mahora maria do kemumu ne oragiri ado tado gihorura ru ne anko yake jeria ma ku ado tafote how do ne ho akuera ru 2020 daitare ru ria wajikire sajo ni ru ria wajikire major operation ni no egere ucio ru ni we woririe mai mamre mwe twenyere Dr. Praza akimuria waja ni uramenya mwana waku ni cancer na gihore mai sister kija sutira dimosi akidera todina difitare ine twakinya gitine aja nurure gimwana to difitare ine akidero kaina ha mosa haune odadi dora atwara gari roga ma ha riu ona mosa reda ikuruka maguru ngithi ngikora ni mane ahurukire Jitikiria gugeithia na ngunyite ogeni ngatho cia mwanya ni tondu wa gucagura channel ya Wamboi wa Mwangi na torere mutugo witu kiumia kia muthenya wa umuthi rugano ria turekire kuigwa turugamirirwo ni kambuni ya Fanaka Real Estate kambuni ya Mjengo Flex Limited Rodomwe na kambuni ya Jarma Tours and Travel na bere ya turekire kuigwa rugano ria turi na ruo muthenya wa umuthi jitikiria orohanini ngwire kiria mari na kiothito yao ni tondu wa kuwe mwiruriri Na rio ri kambuni ya Fanaka Real Estate uririkane tuna project nene mono mono mega project kore ugo mwena wa Katani na kiria kingituma ugure Katani Katani ikore ugo mwena wa Mombasa Road na guku ni kundu gukuru mono ona ndo igiaria moe maroria migunde tigaririe kukuria mwena wa Mombasa Road tondu ni toy ni kuo SGR ri JKIA kiharo kia JKIA mugunda wa kiharo kia JKIA hari ukinyite ni ho project iyo ito ya Katani ri na riu ri British ri tucinanitie maita meri tondu mihuko ndeigananaga tucinanitie 40 by 80 tugakwenderia 1.6 million na ningi tuna 50 by 100 iria turakwenderia 2.1 million riu ri dukai gwitikira kuhituko ni kamwe kigaka momwe mama undu mari ungikana mugundo uyu ni ta gwaka nyumba cia Airbnbs gwaka nyumba cia gukomborithia apartment ni gioro ho no wake nyumba ta bungalow no wake nyumba ta mansionate no mikomborithia tondu guku demand ya nyumba eiguru muno itikira kwaraniria na jiji kugera na bera hitukira magurini ma screen yaku nigetha dukae kuhituko ni kamwe kigaka Tore kia kukwenderia mugunda kambuni ya Mjengo Flex Limited yokaga on board tondu tukwendagiria mugunda ungiaka orio na wabiriria guikara na riu maita maingi ni ngwiraga kiria gigutuma wihoke kambuni ya Mjengo Flex Limited ni ate andu aya ndumarihaga niguo magwakire makaga and then ukamariha naguo ni kuga magayanagia mwako wao na segment nigetha uhote kuriha no kaheo time ya gwetha mbeca urikie mwako waku gutiri kundu matakaga na gutire nyumba matakaga ungimariria na baya devi niyo rahitukira magurini ma screen yaku itikira kumwariria na nigetha mukorwo mukirikanira nake na riu ri ina wa show we are introducing our new baby na kana gaitukero kareto Jarma Tours and Travels ukujitikiria ngurehere kimenyithia kiao nigetha twambiririe show itu ya muthenya wa umuthi we mwega mwiroreri wa channel ya Wambui wa Mwangi Hamale twajitagwo Mirikihara murugamiriri munene wa kambuni itagwo Jarma Tours and Travel huko thini wa kambuni ino itu nitukoragwo na maundu ma air ticketing ni maundu ma ndege ugikorwo wi hau na ni urenda go travel ndugatindio gicaria kundu kungi ukagoku nitugukuhe best deals hau nitukoragwo na maundu ma mikawa mwina group ya kiama nituma organizagira tukamucaririria kundu mungithii Aiko mureda guthie Dubai mureda guthie Zanzibar nituko muhe the best deals. Aiko ni ureda airport transfer mudureda gutwaro airport nitukoragwo na those services nitwikaga maundu ma visa application mudureda gut travel guthikundu nitumutithagiriria na maundu ma visa. Ohau nitukoragwo na maundu ma team building mugikorwo mwe group mwe hau ni mureda Uthie kundu ta Naivasha oguo kuhuruka weekend nitukoragwo na services icio ciothe. Aikorwo no ukorwo mwena uria bururi wa Naja we Gulf we Europe we America na ni ureda ticket no waranirie na ithwe nitugugothondekera maundu mau mothe na bei njagiriru fiu. Ofisi citu ci haha St. Ellis House opposite Supreme Court kana City Hall we second floor
room 3 kana no araniria na ithwe kuhitukira na baisi 0720 263 341 kana 0768 52 1708 na nitugutethia. Kurumirira aige anyu gukoroma kidumira messenger ini kana kunyandikira SMS kana oro hamwe na kuhuthira namba yako iria tuheanaga ya YouTube ya Waboi wa Mwangi. Aige anyu makoreto makijira tiriri kwina mutungatiri uraingira TikTok akaina rwimbo rwa Waboi wa Mwangi na oroho akahoya uteithio tondu wa maundu akoreto akigerera thini wa muturire wake. Na riu ri muthenya umwe ngikiingira TikTok na ndirona uri akoreto akiuga na muthenya wa umuthi ndauga tondu twamwirire turi kurehagira kana turi murehagira kiria mwatwitia muthenya wa umuthi nguceretie itura ria Kahawa West tucemanie na mutungatiri uyu imwe kwa imwe na nigetha tumenye tungihota atia kumuteithia. Uririkane tugithi kuigwa rugano rwa muthenya wa umuthi tutiheanaga nigukorwo twina indo no tuciaga kiria kinini Ngai atuhete nigetha tuteithie mundu ucio ngi na handu hatukonaga utengerete kwandika maundu mangiri reke tuteithie mundu ria turi nake umuthi ari moyo jitikirie tunyite ugeni mugeni ria turi nake muthenya wa umuthi na nigetha tuigwe rugano rwake. Karibu sana thini wa channel ya Waboi wa Mwangi. Ndake na ndacokia gatho channel ya Waboi wa Mwangi na ndageithia ria othe maratwirorera ngohopu mwithayo kuria guothe muri na ni ndamunyita ugeni mwithikiriria uhoro wa rugano rwakwa ndirwitaga my 5 years of calamity. Okay. Tukwenda rĩu twambĩrĩrie kumagia hau nĩgetha tũrũmenye niĩ ndĩrakũmenyeire TikTok gũtũmĩrwo nĩ andũ ũinĩte rwĩmbo rwakwa mũno ũrũĩ ruothe rwĩmbo rwaku nĩ ndĩrũĩ mũno na rũkoragwo rwĩ wĩra wa ngoro yakwa na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarũmenyire ndaruona rĩa mbere ndarũmenyire muthenya ũcio ruothe na tũgĩkorwo nĩ tũrũinaga mũno kanitha rũgĩtuĩka wĩra witũ wa kwĩraga andũ na wa kwĩraga ona marĩa tũragerera atĩ nĩ tondũ Jesũ witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ no nginya matwagĩrĩre ũguo rũkoragwo rũrĩ national anthem itũ. Okay, wow, thank you. So tukwenda kwambĩrĩria kũigua rũgano rwaku rĩu kumagia hau. Rũgano rwakwa niĩ njĩtagwo John Paul Moses Macharia Mũrĩithi njiarĩirwo Laikipia County ngarererwo kuo nĩ cũcũ witũ nĩwe wanderire nĩ tondũ baba witũ akuire ndĩ kamwana kanini rĩu tũkĩbindwo tũtwarwo gwĩ cũcũ nĩ mamae mamu nĩgetha mae mamu nake ahote gũthiĩ kũrĩmia tũhote gũkũra rĩu nĩkuo ndarererirwo ngĩthomera primary kũu ngĩkũrĩra na ngĩgimarĩra kũu na ngĩthomera secondary o kũu Laikipia County kũrĩa mwena wa Rumuruti GG. Rĩu rũgano rwakwa kuma ndĩ mwana mũnini ndakũrire o ta ciana o ũrĩa kana kareragwo gathiĩ gakũrĩte no kuma ndĩ o kana kanini cũcũ witũ nĩ anjĩraga atĩ ũrĩa ciana ciathakaga ndacokagĩria twana ngambĩrĩria gũtũhoera ngĩtũrutagĩra mitha ũrĩa tũkiumire kanitha twandereirwo kanitha wa Catholic ndakũrire rĩu ndĩna wendo na ndĩna rĩtana rĩa gũgatungatĩra Ngai nĩ tondũ wa ndatũra njĩra cũcũ witũ niĩ no ngatuĩka batha na nĩ ngokaga gũkũ na Land Rover nĩ ndendete batha wĩho wetagwo Father Luis mũno na Father Luis nĩ ndatwarirwo kũrĩwe nĩ cũcũ na my mom andathime nĩgetha ngatũra ndĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩu nĩ ndakenaga mũno nĩ kũmona ũrĩa araruta mitha ndakũrire ndĩna rĩtana rĩu na ndĩna wendo ũcio ona gũtuĩka nĩ ndakũrire na mathĩna maingĩ nĩ tondũ ndarĩkia primary cukuru secondary ona nĩ kũrĩ andũ agwitũ gĩcagi angĩ matamenyaga ũyũ nĩ athire cukuru kana ndathire tondũ nĩ makĩnyonaga ndĩ o kũu gĩcagi nĩ tondũ nĩ ũndũ wa strain ĩrĩa yarĩ kuo ya thĩna niĩ nĩ niĩ ndetwarire secondary ngĩthiĩ ngĩetha sister ya baba witũ kũndũ gwĩtagwo Rumuruti thoko ya auction ngĩmwĩra tata nĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru rĩu nake tata witũ akĩnjĩra rĩu niĩ Macharia ndĩ ona 500 ngĩmwĩra nĩ maiganu na twathiĩ cukuru nĩ tondũ then mayani korwo ũrĩa ũhikĩtie tata witũ arĩ chairman wa KANU
Rĩu nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩa gũkorwo arĩ chairman wa KANU, ngĩkĩenrorwo cukuru. Rĩu ngĩkĩanjĩrĩria gũthoma, no nĩ gũthoma gwa coastring, tondũ niĩ ona ndanareherwo cukuru nĩ President Moi. Nyitithanĩtie mĩaka yothe ĩrĩa ndathomire high school, ĩna, nĩ mwaka ũmwe. Ihinda inene nĩ rĩrĩa ndahũthagĩra ngĩenda ciana wenzangu, mani coach ũrĩa mathomete cukuru, na rĩu arimũ aingĩ ona primary angĩ mani coachaga maũndũ rĩu ma high school. Ngĩkĩrĩkia cukuru, o ũrĩa rĩu ndarĩkirie ndĩnarĩtana rĩu rĩa gũgatuĩka mũtungatĩri, no ndĩ o cukuru mwaka wa form 4. Nĩ ndambĩrĩirie gũgĩikara o ũrĩa imwana cikaraga in teenage. Na hakĩgĩa na mũirĩtu wohire nda yakwa, na akĩgĩa kana gakairĩtu. Ndagatuire mami witũ. No gatiarigiririe rĩtana rĩakwa rĩthiĩ na mbere. Nĩ tondũ mahinda marĩa rĩu o ndĩ o cukuru ngĩthoma, o ngĩtungataga, tondũ nĩ ndendete mũno gũkoragwo ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gũtungata, na kũgeragia gũthiĩ tene ngaparticipate tũmaũndũ tũrĩa twĩkagwo kanitha, kuonoria kĩrĩa insert ĩrĩa ya mĩcumaa. Rĩu nĩ ndakũrire atumia a kĩgongona manyendete na monete wendo wa ũtungata. Rĩu nĩ harĩ mũtumia twamenyanire nake wetagwo nyina Mama Bob. Akĩmenyithania na the late Archbishop Nicodemus Kirima. Rĩu haha ndarĩkĩria form 4, nĩwe wanjoire na akĩndeithia ngĩgĩa na scholarship ya gũthiĩ rĩu kũingĩra seminary, ngĩthiĩ Italy gũthomera kuo. No kana gakwa gaciarwo, rĩu ona thengia gũkorwo rĩu nĩ ndagĩa na mũirĩtu wa handa ndĩ form 4-rĩ, kana kau gakwa rĩ, then ciana cietagwo unwanted babies, tũgĩthomithio tũkĩrutwo nĩguo ciaragwo. No gakwa njugaga gatiarĩ unwanted, karĩ wanted nĩ tondũ ona ndaingĩra rĩu ndathiĩ rĩu gũthiĩ na mbere na rĩtana rĩakwa, nĩ ndakoire na gakĩrerwo nĩ mami witũ, tondũ nake rĩu mũirĩtu twagĩire nake kana, akĩrĩ o kairĩtu kanini nĩgetha rĩu nake athome. Rĩu maĩ mamu akĩoya kana rĩu nĩgetha akarere nake mũirĩtu athiĩ na mbere na kũrĩkia gĩthomo. Na rĩu tũgĩgĩthiĩ tũthiĩte ũguo, ngĩthiĩ Itarĩ gũthiĩ na mbere na gũthomera ũbatha. Nako kana gagĩkorwo rĩu ke moko-inĩ ma maĩ mamu kuma ke ka mĩeri ĩna, gagĩkũra. Rĩu ona ndathiĩ Itarĩ gũthomera seminary, gakoragwo rĩu gakĩrerwo nĩ mami witũ, na rĩu ma sisters arĩa mateithagia mami gũkarera na mabatha arĩa manjũĩ, na magakĩmenya nĩ ndathiĩ rĩu Itarĩ seminary. Ndathomire na ngĩrĩkia seminary, na ũtungata rĩu wakwa wa gũtungata ndĩ father, ndatungatire mũno mabũrũri ma na nja. Tondũ ndarĩkia rĩ, ndaheirwo post ya mbere bũrũri wa UK. Post ya kerĩ ndatũmirwo South Africa. Ya gatatũ ngĩtũmwo Russia. Nĩ ndatũmĩtwo Germany. Nĩ ndathirũkire mũno mabũrũri ma na nja. Ndacoka Kenya rĩ, rĩu nĩ ndagĩũkire kũrĩ baba witũ. Mũthuri ũcio nĩ anyendete, nĩ anderaga mũno spiritually. Mabũrũri mau ma na nja rĩ, warĩ ta mĩaka ĩigana ũturanĩire? Mabũrũri macio ma na nja rĩ, harĩa rĩu ndarĩkĩirie gũthomera ũbatha rĩ, nĩ ndatungatire mĩaka ĩtano. O rĩu ngĩthiũrũrũkaga ũrĩa rĩu ndapostagwo. Na nĩ tondũ rĩu ndathiĩ Itarĩ nĩ ndagĩire na gwĩtĩkĩrĩka. Rĩu ngĩgĩkorwo nĩ ndĩrakĩpostwo, na ngĩkĩthoma maũndũ maingĩ mũno ma ũtungati, ona maũndũ ma mũtũrĩre na mũikarĩre wa mũtũrĩre. Ndacoka Kenya, ndiatungatire mũno Kenya ndĩ father. Ndokire rĩu gwĩ baba witũ, no rĩu agĩkorwo nake nĩ arathĩnio nĩ mwĩrĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ndekire mũnene rĩ, Archbishop Kirima, ũndũ ũrĩa ndekire mũnene rĩ, nĩ gũgĩtungata baba witũ. Ngakĩmũtungata, no rĩu nĩ agĩkoragwo nĩ anipostire, nĩ anipostaga akanjĩra thiĩ na gũkũ Karatina he kũndũ ũkũruta mitha, thiĩ na gũkũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ he kũndũ ũkũruta mitha. No rĩu mũno ndarĩ more of charismatic. Rĩu mũno kũrĩa ndathiaga mũno rĩ, ndendaga mũno kũjoini mabatha marĩa marĩ mwena wa charismatic, nĩ tondũ nĩ ndaigua ndĩenda kũhunjia kĩhunjio kĩrĩ beyond mũtaratara. No rĩu nĩ ndacokire, nĩ tondũ wa rĩtana rĩakwa mũno gũkorwo rĩrĩ mwena wa Pentecostal rĩ, ngĩraba itũ no hoe ndathimĩre rĩtana rĩrĩ hote kũhunjia Ngai, yani ndikagĩe na mũhaka, hote kũhunjia Ngai nderere ũrĩa ndĩraigua, tondũ ndĩraigua ndĩna rũĩ rũrabatara kuonoreria njũĩ ingĩ.
akijira ugwo wahoya ugwo niguo ngweka na agikihe kirathimo kiari kiega muno ugwo riu niguo ndambiirie kuhunjia makanitha ma Pentecostal ngiambiirie riu kuhunjia makanitha ma Pentecostal riu ngiambiirie riu kuhunjia ngitungataga riu gutungata utungata ungi ndatũraga bado ndiriragiria ndi mwana nĩ tondũ wa ũrĩa ndakũrire na thĩna mũingĩ toni nĩ nyonete mami witũ akĩrĩmia mabuti ngona mami witũ akĩgerera maũndũ maritũ mũno pain single mothers nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno makĩrera ciana tondũ nĩ ũkoraga ona kũrĩa ũtwarirwo rĩngĩ kwaorererwo kũu rĩ kwĩna challenges ciokuo nyingĩ iria we ũrona mami wanyu nĩ arakirĩrĩria nĩ tondũ nĩ arera ciana ici ikũre rĩu nĩ tondũ wa maũndũ macio ndakũrire na ndagereire maritũ rĩ nĩ ndakũrire ndĩhĩtĩte ngai angĩkandathima ndĩkorage ndĩna ciringi igĩrĩ ciringi ĩmwe nĩ ndĩrĩteithagia mwana wa single mother ndĩrĩonaga ena thĩna kana mwana ndĩrona nĩ arĩkia cukuru kana nĩ arenda gũthoma no hatirĩ na mbia cia kũmũthomithia ngai nĩ andeithirie nĩ tondũ rĩu ndambĩrĩirie rĩu kũhunjia makanitha maya ma Pentecostal rĩ ngai akĩheo gwĩtĩkĩrĩka ngĩnyitana na andũ tũgĩkĩambĩrĩria kũruta mabiacara ngĩthiĩ rĩu ngũrĩte o kahora ngĩrutaga mabiacara o ngĩhunjagia o ngĩtungataga itekũnoga na ona ngĩriragĩria gwĩka ũguo ndaigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ingĩona ena thĩna mwana ũrĩa ingĩona nĩ arenda gũthoma na ndarĩ na mũndũ ũngĩmwĩtĩka kana ũngĩmuona mũiguĩre tha nĩ tondũ niĩ ndionire mũndũ ũngĩnjiguĩra tha nĩ ndĩrĩiguagĩra mwana ũcio tha rĩu ona rĩrĩa ndakoragwo ngĩtungata ona gũkũ Nairobi tondũ nĩ ndungatĩte mũno na nginya mwena wa Dandora na kũndũ kũingĩ nĩ ndakoragwo ngĩgeria kũreach out harĩa ngai arahotithia ngĩthiĩ ngũrĩte ngai angũrĩte anderete o ũguo ngĩtungataga ngai ngĩtungataga rĩu ũtungata ũyũ wa atĩ nĩ ndĩraigua kwenda gũteithia ngai agĩgĩthiĩ rĩu akĩngũrĩtie kaũndũ karĩa ndĩreka ngĩthiĩ rĩu ngĩthiĩ ngũrĩte rĩu mwena wa mũrutĩre wa biacara rĩu ngĩkora mwathani nĩ andathima ngĩhota gũkorwo rĩu nĩ ngũkĩhota kũrũgamia mĩtũrĩre ya ciana tondũ ndĩna ciana 13 ndeithagia aciari a kũrera na gũthomithia na ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩraikara mũtũrĩre mwega mwathani nĩ andeithia ndathiĩ nyambatĩte o kahora ndaikara mũtũrĩre mwega nĩ tondũ rĩu ngĩũka rĩu kwanjia gũthĩnio nĩ mũrimũ na kũhoterera mũno rĩ ndũrĩte njikarĩte kĩrĩrĩcua rĩu ndĩna rĩu ministry ĩno yakwa ya gũtungata mwathani na ministry ya gũtungata ciana iria cirabatara ũteithio kana mũndũ ũngĩciguĩra tha Alright to kwamba gwikiria rohanini ni getha kunde tumai tugicokereria ni ho hau tukwambiriria kwera ikireka rito ria kiri miroreri ndugathie kuraya ni tugucokereria reke tobe tukurehere imenyithia cia ujuria mwireri wa channel ya Wambui hamaritwa o ringi njitagwo Geoffrey Gicuki murugamiriri wa wendia mwena wa Mombasa Road na without a doubt no ngwire ati mwena wa Mombasa Road kana Katani guku nikuo wagiriirwo kuigithia thaici tondu uria ngukwira kuma haha guthie airport ni kindu dagika 5 kana dagika 10 uguo na guthie haria SGR ni the same kind of distance ku access offices ya thirikari iria cie upper hill kana town ni easily accessible which means go ku property re ni very rate ya appreciation ya guku iguru muno plot ici ndirakwenderia 2.1 million na 1.6 million ungiigithio muthi uke after 1 year broti ici nĩ ũkendia na mbei njega mũno mũno appreciation ya gũkũ nĩ more than 20% na ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ broti iria twĩ nacio gũkũ ti nyingĩ koguo ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwendia ũtũhũrĩre thimũ namba yakwa nĩ 0799664499 warie na niĩ na ofici citũ ciĩ Gateway Mall third floor site visits nĩ kila siku Monday all the way nginya Sunday wenda gũka kuona na family yaku ũke ũtũcerere na andũ arĩa meja wona watũma mũndũ ũmũhe namba yakwa ahũrĩre twarie tũbangane nake ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kũigithia project ĩno prime ũguo mm-hmm.
Wimwega mwiroreri wa channel ya Wambui wa Mwangi. Hamari itwa jitagwo Mary Kihara, murugamiri munene wa kabuni itagwo Jaruma Tours and Travel. Huko thini wa kabuni ino ito, nitukoragwo na maundu ma air ticketing. Air ticketing ni maundu ma ndege, ugikorwo wi hau na ni urenda go travel, ndugatindio gicaria kundu kungi, ukagwo ku nitugukuhe best deals. Hau nitukoragwo na maundu ma mikawa. Mwina grupu ya kiyama ni tumu organizagira, tuka musaririya kudumu ugevie. Haikuwa mwreda guthie Dubai, mwreda guthie Zanzibar, ni tuku muhe the best deals. Haikuwa ni ureda airport transfer, mudu reda gutu waruo airport, ni tuku rago na those services. Ni tukaga mauduma visa application, mudu reda gutu travel guthi kudu, ni tumuto idhagiriria na mauduma visa. Ohau ni tuku rago na mauduma team building, mugikorwo mwe grupu mwe hau ni murenda guthie kundu ta Naivasha guo kuhuruka weekend ni tukoragwo na services icio ciothe aikorwo no ukorwo wi mwena uria bururi wa Naja we Gulf we Europe we America na ni urenda ticket no waraniria na ithwe ni tuguthondekera maundu mau mothe na bei njagiriru fiu office sito si haha St. Ellis House opposite Supreme Court kana City Hall we second floor room 3 kana no araniria na ithwe kuhitukira na baisi 0720 263 341 kana 0768 52 17 08 na nitugugutethia. Karibu sana tuikire karitori ya kere jetekiria tushokererie rugano ini rwitu rwa muthenya wa umuthi tugukinyite haha waikara kiririshwa mwiri utanambia gukaguthinia Leo ni dai koreto de muthuri uraigwirwo thani ngai kaundu karia ndereka ngai kora mwathani ni arandeithia ngakorwo ni ndirona ciringi yakwa imwe na ni ndirona ciringi ingi ingiteithia mundu urabatara guteithio undu uria nginya riu uria ngoro-ini yakwa ni tondu ni undu ndekirirwo ni ngai riu ni ndagikorirwo ni ndambiria guthinio ni mwiri kuma mwaka nginya hau ri unjitikirie gutwe hanini na miario ri riu ni wauma gukorwo wi fatha ni woka mwena uyu ungi mwena uyu ungi to ukihikanie ni witikiritie ukuhikanie niguo guthie uguo kana riu ndaha ndaumira fatha ri ni ndokire na ngetha riu o mwiritu o uria twagite nake mwana nake riu twagia mwana na ndamutiga riu agithi na mbere na guthoma na muturire ri akinyirie muturire wake hau agithoma akirikia nake anjia kuruta wira riu akifocus ni twagiire kana reke turere gaka na riu uria magiire nake ni mutungati riu ndu uria turanjiraga atiriri ndehitire mwihitwa wa gutura supportaga utungata na rita na riria ngai agwitire riu haha ndaumira ubatha ri ni ndoka na riu tweka uhiki na twathi riu na mbere na guikara ta muthuri na mutumia na twathi na mbere na kuruta mawira maitu na guthi na mbere riu na utungata na maundu macio mothe ona maguteithia mwana uria urabatara guteithio riu kuma mwaka wa 2018 mwiri ni wambiriria guthinia na wathinia muno da develop kuharwo thakame gutahika thakame kurio ni nda ikandia muno na ngikoma thibitari 2018 da koma thibitari ni ndarwarire muno muno ndwari ari nene na riu ndahurwo mbica iria ciothe ndahurirwo ndagĩtarĩ ni maugaga maona nda ina ironda ciatũkĩte ta ũrĩa mbura ĩkura kwoma kũhanaga ngĩgĩthi na mbere na gũthondekwo na gũthondekwo undu wari very irritating riu that diarrhea link kutahika thakame na ni non stop nginya give develop option ikira depression tondu hau ni ndatwarirwo kwi psychiatric ngiambiria kuhuthira kiria ndawa cia depression ndio thiini wa riu undu ucio na oho ngi develop blood pressure ni tondu undu uyu ni wanjia guthinia meciria makwa tondu woka abrupt oro rimwe ti uria mundu ambagiria guthinio ni mwiri wakinya handu wakorwo ni wakuhota wokire oro rimwe na ũkĩhota rĩu hau nĩho rĩu ndambĩrĩire gũkoragwo ona mũrutĩre wakwa wa wĩra nĩ wambĩrĩria gũkorwo nĩ ndĩraremwo nĩ movement mũno tondũ nginya ndaĩri arĩ niĩ ĩno nĩ ĩratũma ndĩhingĩre handũ njikare na gũtahĩka mũno hau rĩu nĩguo ndaĩrire rĩu my wife hau rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu he majukumu rĩu egũkorwo we mwene akĩndeithĩrĩria maũndũ marĩa ngoretwo rĩu ngĩka nĩ tondũ wa biacara tondũ nĩ harĩ tũmaũndũ tũngĩ ndekaga
ngakorwo nĩ ngũthi na bũrũri wa nanja o mũrutĩre-inĩ wa biacara iria ngoretwo ngĩruta. Ndathi rĩu ona mbere na kũrwara rĩu ndatũra ndĩ in and out of hospital we nake akĩndeithĩrĩria mwena wa biacara na ndĩ o rũgendo-inĩ rwa thibitarĩ rĩ mwĩrĩ wathiaga ona mbere o ũrĩa ndĩratũmwo kwĩ gastroenterologist ngatũmwo kwĩ physician ũyũ ngatũmwo rĩu nĩ ndaingĩria rĩu psychiatric psychologist na rĩu o ũrĩa rĩu ndĩrathi mwĩrĩ ũrathiĩ ona mbere na kwĩha ndũratigithĩria nginya rĩu mwaka wa 2019 harĩa rĩu ndarĩbairwo nĩ gastroenterologist ũmwe akiuga arona nĩ bataire gũthiĩ kuona ENT nĩ tondũ ndekwo kĩrĩa endoscopy nĩ cionanagia inflammation nyingĩ mũno magĩkiuga inflammation icio mareciria nĩ ngaĩ ngĩthiĩ Kenyatta theater ngĩkĩrutwo ngaĩ na ironda atĩ ciarĩ haha ũguo ndarutwo handũ harĩa rĩu mũndũ aiguaga wega mũrimũ rĩu wathiaga na mbere na kwĩha makĩria rĩu haha niĩ nĩ nemirwo nĩ kũruta wĩra mũno tondũ rĩu hakiri rĩu nĩ ithũkire na ndambĩrĩria rĩu gũkorwo nĩ thibitarĩ nĩ nyitwo nĩ depression na blood pressure rĩu ũyũ ũretwo nĩwe ũraka rĩu maũndũ maingĩ rĩu on my behalf nĩ my wife rĩu mwaka wa 2020 rĩ nĩ akorirwo rĩu niĩ o ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kũrwara rĩ na nĩ harĩ ũndũ wagĩa na bata rĩ agĩthiĩ na gũkũ mwena wa Dubai nĩ tondũ mwaka wa 2020 naguo nĩ ndarwara mũno kũndũ rĩu mwaka ũcio naguo nĩ ndacokire thiĩtarĩ ya kerĩ tondũ he ndagĩtarĩ wa proposire thiĩ rĩu hingũrwo nda yothe tondũ ndahũrwo rĩu mbica ingĩ iria ndahũrirwo rĩ nĩ cionanirie nginya diaphragm ĩna kĩronda gĩtũrĩku na ndĩna ironda cioneka nyingĩ mwĩrĩ rĩu nake Recho ayathi Dubai nĩ andiga gũkũ na niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrwara rĩ ekũu nake nĩ agĩire na accident arũgamĩte me handũ marũgamĩte na kazini yake na andũ angĩ marĩ nao bamĩrĩ ciao nĩ harĩ bamĩrĩ ciao nyingĩ ciĩ Dubai magĩkorwo rori yokire rori ici truck ĩkĩrega mbũrĩki rĩu yokire ĩkĩmahũra marĩ andũ kĩmumu nĩ yoragire andũ tondũ ngĩhũrĩrwo rĩu nĩ anko yake anjĩrire makua andũ ta bote hau rĩu nĩho akuĩra rĩu 2020 no rĩu arĩ ona kũu tondũ mũthiĩ aikare na kũu niĩ na niĩ nĩ thire nginya thieta na ndauma oka rĩu gũkuĩra December-inĩ kwarĩ mweri 2022 hau nĩho akuĩra rĩu ũndũ ũcio nĩ woka rĩu ndĩo thabarĩ-inĩ ĩno ndathiĩ rĩu ona mbere na ruo rũrũ rĩu Recho nĩ akua rĩu mawĩra nĩ manjia rĩu kũharagana rĩu hau nĩho ndambĩrĩire rĩu gũthirĩra biũ tondũ rĩu andũ aingĩ nĩ ma pull back na andũ angĩ rĩu nĩ mambĩrĩria rĩu gũtuĩka advantage tondũ rĩu ndĩ gũkũ niĩ ndĩ mũrwaru nginya nĩ rĩu ndarwarĩte depression ngagũrũka ngakorwo rĩu ndirĩ normal rĩu maũndũ maingĩ nake nĩ akua rĩu andũ aingĩ nĩ matekire advantage na maũndũ maingĩ mũno magĩthũka rĩu nani no ndathiĩ na mbere na gũkĩrwa mbara rĩu tũkĩmũhurũkia na tũgĩthiĩ ona mbere rĩu na mũrimũ wakwa ngĩthiĩ ona mbere rĩu na kũrwara makĩria rĩu 2021 mwĩrĩ ũgĩkorwo rĩu no ũhotire biũ ndagĩtarĩ rĩu ũrĩa wanjĩkire surgeon rĩu ũrĩa wanjĩkire major operation ĩno ĩngĩ rĩ ũcio rĩu nĩwe woririe maĩ mamu rĩmwe twĩ Nyĩrĩ Dr. Plaza akĩmũria Wanja nĩ ũramenya mwana ũyũ waku nĩ cancer enayo tondũ nĩ ngeretie gũconsult mũno na ngamenya nĩ cancer enayo rĩu nake maĩ mamu rĩ ũhoro ũcio nĩ wamũthitũrire mũno tondũ nĩ ambĩrĩirie tondũ ona mũthenya ũcio nĩ ndirikana he kamũkawa twathire kũnyua cai Nyĩrĩ o kũu Nyĩrĩ taũni stage-inĩ ya gũthinana na nyuki aikaraga rĩu akearĩria akauga cancer aikara akearĩria akauga ũhoro ũcio rĩu ũkĩanjia kũmũthĩnĩria hau na nĩ ambĩrĩirie kũnjwĩraga niĩ ndiĩ kana no hote gũkirĩrĩria gũkuona ũgĩkua nĩ cancer agakira akanjĩra niĩ kuma warwara nyonaga ta thĩ ng'ima yathirire ngĩtigwo ndĩ nyiki kuma warwara nyonaga ta ndahingĩrirwo kũndũ nduma-inĩ ndũraga ndĩ nyiki rĩu mami nĩ akorirwo ena thĩna mũingĩ mũno akĩdevelop thĩna wa kũhũragĩra thimũ nginya kũnjũragia nĩ ũraigua heho nĩ wĩkĩrie burana niĩ kuma warwara rĩ niĩ nginya niĩ ndimenyaga ũrĩa niĩ ndimenyaga ndĩkũ nyonaga ta ndĩ kũndũ nduma-inĩ nyonaga ta ndahingĩrirwo kũndũ ndĩ nyiki nyonaga ta andũ mathamie magĩtiga ndĩ iki ndagĩtarĩ nĩ marauga rĩu atũrire rĩu anjũragia ũguo
naturete higo sio de atare na dayo netorne kana higo sio ne da kumenya uhana atia uraigu atia tondu natukeria ne anjuragia terere na tondu ni uranjira wi sawa ri niki ndiraigwo kihuma uguo yani ri undu cio no amumakirie na weri wakiona atiri ri ha hari hakinya na murimu uria mwana wa aturite arwarite nie ni ndona riu ni ahotwo na riu ni guthirarathira ni tondu andu aingi ni magituraga moyo wana rwara cancer chances ya kuhona ni nini riu undu ucio no amuthinirie muno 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 ugitona muthinagia acokagira ucio ucio ndakwira nginya mweri wa kenda haria riu ndirika mweri wa kenda wi wothe ni aturite athinikite muno na akahuragira thimu tondu hende ahuragira kanjira atiriri na ni kuma riria ndaguciarie he kaundu itae ndakwira aika akinjiraga maundu riu ngidevelop ngenotice my mom nake ni ta developed a depression iria ndinayo riu ni aikarire uguo agithinika muno agithinika muno akwira kuma ndaguciarire he kaundu itari ndakwira egukwira atia riu anajia kunjira tu maundu tuingi agikinjiraga riu ri ndenda gukwira murwa nyukwa aciaritwo nu riu anjirie kunjira tu maundu atari anjira maundu na ngarigagwo niki kiratuma njire uguo tumaundu tuingi hende ukinya njire andu aitu ri ukaigua ni hari undu ahutia ni tondu riu muturire riu uria nii ndaturite na haria ngai ambiirie kundeithiria ri ni ndakorirwo riu ngienda gu support family itu muno ni tondu wa uhinyaru wao riu agikorwo mai mamu ni ambiirie riu nginya kumena nginya andu a family tondu ni ona riu kuma haria ndahoterwo ni murimu na andu othe mamenya atiriri riu leto ni iguika ni akua maundu ni mahana ni maharanga na ni hotirwo muno ni murimu andu othe riu mambiirie gutua me mbice riu ndaturite rugando riu ndi nie na mami witu ni tondu ona ta hindi ndathinikite muno ri riria ndathinikire muno ngietha ta Joni wa kuthondeka Nairobi na akagari ndathi ndaetari witagwo Dr. Njoroge murata wa mae mam maria nake nakimwira ni njui ndagitari ungioparate mwana waku anja twathie riria twathire kuona ndaetari ucio ri ni ndirikanaga twathie mae mam ni ndahurire mae ani koma na mae anti ungi na mae mam akihurira andu na akamera atiriri John Paul ni aroka Nyeri na ti mwega twoka kuona ndaetari uria ungimwika operation no riu muthenya ucio ndakinya Nyeri ri ndakinya Nyeri ngikora riu ni nie twina riu brother wakwa tondu niwe twathiite nake na andu angi tukoragwo nao guku meta sita ciakwa na brother ciakwa riu mundu wa family itu uria wokire ri ni mami witu na my sister na my sister hindi iyo ni ari muthuku kuguru no riu okire o agithuana kuguru gwake riu na mami witu twae nake hau riu mami witu no ndonaga agithinika akakihurira thimu ugire wikung'ania ugire ni urokang'ania e hau nginya kundu riu akinyire riu ukona ni areyariria ni atukanirwo na ni atuikire devastated ukona riu ni ambiriirie nginya riu kurira na kwaria naruo no riu ngimwira atiriri mami ndukamake ni tondu madiko maugaga Elisha ni erire Jehazi ngai ni akuhingure maitho wone aria matuthirurukiirie ni aingi tigana na andu aitu twina ngai na araika ake ni aingi muno matuthirurukiirie haha na mbara ino no ikurwika no riu mai mamu ni aranjira ati nake riu kuria araruta kibarua ri no maramuhurira kumupuresa riu haha mai mamu akoragwo ena fia ati ni arenda gukorwo hakuhi na mwana wake ni tondu wa mwiri uria undindikire ena puresa ya kuria arutaga wira na riu ni haga mundu wa family itu ungiuka riu kurugama gapu-ini uria hihi ta mayaniko kana mayanti uria kuona atiriri hihi ona uyu ni egukorwo ari comfortable riu mamu aikarite hau ari o wiki aikarite riu na guthinika kuu kuingi riu hindi iyo ri ni ndageragia kumumiria ngamwira mami ika uguo i tiga gutinda wiciria uhoro wa andu aya reke mbara ino ni tukurwa na tugigithii na mbere na rugendo riu tugithii na mbere naruo nginya riu mweri ucio wa kenda ri hau ni ho riu mami ahoteirwo piu tondu ndirikanaga kwi mweri ithatu ri mai mamu ni atindire akihurira athii haria athiaga wira akinjira akanjuragia uhana atia
daitari marauga ate daitari marauga ni ukuhona nikuhenia uhenagia kana ujirama ngamwira mami ndirakwira kweri ni nguhona no riu muthenya ucio ri ni da notisire mami dare sawa nagira my guardian mom watokora nake guku na ndu twari nao ngimera thiini wa thi yake roho ndaigua gutire sawa ni tukuroka guthi na nyuki nagira mami ni tukuroka guthi na muthenya ungi ni twombire kiroko tene muno no twinjira tuthiite na nyuki twikaratina nirio ndahuruo ni brother akwa akijuria wiku na uraugire ndireirio ni uroka na guku ni guthukire ngimuria wathuka niki akijira mami ni atutigire riu uhoro ucio no watumire make muno tondu ona ndietikagia nginya no muthi uyu tondu ginya ono muthi uyu ri ndire ndatikia ni akuire ni athire no riu twathie ri ni twathire na ngikora ngihuria maisita akinjira tutiga thiĩ muciĩ akindira tuthiĩ na thibitarĩ-inĩ twakinya ngĩtinĩ ya njanũrũ ri ngĩmwĩra twĩ thibitarĩ-inĩ akinjĩra ũkaĩ na ha moca hau nĩho nderire ũrĩa watwara ngari rũgama haha rĩu ona moca rĩ ndaikũrũka magũrũ ngĩthi ngĩkora nĩ ma nĩ ahurũkire ngĩthi ngĩkora nĩ ahurũkire ĩho ngĩanjia kwĩrira atĩrĩrĩ narĩ korwo ndamenyire ndĩ mũrwaru kansa ngĩra ngai mwathani narĩ korwo na nĩ mũkingo ndakĩrwarire nyue ndawa iria njiguo andũ nĩ manyuaga ĩ tondũ hihi mami ndangĩamakire kĩmako gĩkĩ kĩa mũraga rĩu mami twakwĩre ũguo na ona akua ngĩthia na mbere na kũrwa mbara nĩ tondũ nĩ ndakĩmenyire ndĩna colon cancer kuma last year stage 2 na nĩ yakorirwo ĩthũkĩtie mũno nĩ tondũ wa kũnyua ndawa mĩaka mĩingĩ nĩ ndathũkire ini tondũ nĩ rĩonekire he kĩndũ rĩkũraga na higo cikĩoneka he tũnyamũ tũkũraga ta tũthundo tũthiaga na mbere na kũneneha na mahũri nĩ makoracaga tondũ he ĩndĩ thauti yakwa yũraga biũ ndingĩaria na mũgongo naguo nĩ wabĩrire tondũ kansa ĩyo ĩndĩte haha mũkonyo-inĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga thi na nyamũ ĩno crutches ĩno rĩ thiaga nayo nĩ tondũ mũgongo nĩ wathũkire ndĩrauo nĩ ndagĩtarĩ na ĩkĩrĩa effect ya kansa nĩ ũndũ wa hau ĩnyitĩire rĩu tũkoretwo tũgĩetha mirioni 5 na ngiri 600 nĩguo ndagĩtarĩ augire nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire kũringanakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ akĩnjĩra ngũthi South Africa na ndagĩtarĩ mekuo mangĩnjĩka procedure ĩyo ĩkorwo ĩrĩ successful na akĩnjĩra ngũbatara na gũkorwo na mirioni 5 na ngiri 600 rĩu tũkoretwo tũgĩetha mbeca icio na rĩu nĩho ndaumĩrire gũkaĩra mũingĩ hau rĩu ũranyoneire TikTok-inĩ nĩ tondũ andũ aingĩ marĩa mamenyire ndĩ mũrwaru kansa rĩ andũ aingĩ nĩ meheririe harĩ niĩ o mũndũ akĩehera na gĩtũmi gĩake na ona nginya andũ a itũmba rĩ citũ rĩ gũtirĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathire kuma hĩndĩ ĩyo twatũrĩte na mami arĩ wiki rĩ ona ndathiĩ hĩndĩ ĩrĩa mami witũ akuire rĩ ndathiĩ na ndamũhurũkia rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndathire mũciĩ ũcio na tũkĩhurũkia mami rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũrĩ wanyuma thutha kũnjũria ndahanire atĩa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kuma hĩndĩ ĩyo 2021 ona thengia gũkorwo atĩ mami akĩrĩ muoyo akĩrĩ sawa tondũ ndamuone haha nĩ mami na ngaiganĩra no rĩu ona thengia mami gũkorwo atĩ thengia mami gũkorwo atĩ nĩ ahurũka rĩ kuma rĩrĩa twathire na tũkĩhurũkia mami witũ rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa bamĩrĩ itũ niĩ
uroko na kudora ona rerea riothe dana korogomete thibitari tondu ni ngereire hinda iritu muno tondu cancer no ri ne atumire develop ginya thina wa ku breed intestine breeding ne breed thakame nyingi muno ikamira na njira ya kioro undu kaingi riu bitha uikara na pampas riu ni undu waini gukorwo uri overactive ende ginya ndaihurite ironda mwiri ndathiathia ta ngatherengagwo ngarutagwo thakame njiru no ndagĩtarĩ ametaga discharge akanjĩra atĩ nĩ chemicals ciĩraga kuma mwĩrĩ tondũ ini nĩ overworked rĩu gũtirĩ mũndũ witũ niĩ wa bamĩrĩ itũ rĩ woka ona kũndora ũhana atĩa tondũ nĩ wagĩtũrĩte ũrĩ mũrwaru mwĩna mami wanyu na akĩhurũka na tũkĩmenya wĩ mũrwaru cancer tondũ rĩu ona mami akua rĩ akua othe moĩ ndĩ mũrwaru cancer na othe nĩ moĩ ndũraga ndĩ mũrwaru rĩu niĩ harĩa rĩu maĩ mamu ahurũkĩire rĩ ndatigĩirwo rĩu niĩ rĩu na my sister na ciana iria rĩu ngai ahete ici ndũrandeithagia tha ici ũraciteithia atĩa ũrahota atĩa gũciteithia ndĩciteithagia tu ona kũng'ang'ana na tha cia ngai kĩrĩa ndaona ndateithio nakĩo kĩnini rĩ ngaĩria kũmahe gĩa kũrĩa na kũmarĩhĩra cukuru to ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndarwarire rĩ nĩ harĩ ona kamwana kamwe gakwa karĩ kaingĩre form one karabindirwo gũikara mĩaka ĩrĩ nja mwaka ũyũ nĩ rĩo ndĩrahotire ũkaingĩria form one kũrĩa Mũrang'a Mũgũrũ boys rĩu kĩrĩa acio angĩ mekina acio angĩ nĩ ndĩnerĩ me university nerĩ me college rĩu aya angĩ ana me secondary tũtũ tũngĩ nĩ twĩ primary na kangĩ kamwe kanini biũ gegũkũ toro rĩu ndũrĩte rĩu kĩrĩa ndaheo kĩnini rĩ ngayanagia ngamahe irio na kũmarĩhĩra cukuru tondũ mena future na nĩ marabatara rũciũ which mangĩikara nja mũno rĩ nĩ mekwanjia meciria nĩ mekwanjia gũthũka na mũtũrĩre yao nĩ gũthũka na ngai amarehire hanini nĩgetha magĩe na future na magĩe na hope na ona nĩ nĩguo nderire ngai nĩ ngwenda gũkahe mwana ũrĩa desperate hope na mũtũrĩre wa rũciũ rĩu ũguo nĩguo ngoretwo ngĩikara nao na ngoretwo rĩu ndĩna inyuĩ andũ a ngai arĩa mwĩna ngoro ya ngai na rĩu ciana icio ciakwa na mwarĩ wa maitũ na my guardian mom ũyũ wa ngora nake okay ũguo nĩguo rũgendo rwakwa rũkoretwo so ũrabatara 5.6 ĩ ndĩrabatara mirioni ithano na ngiri magana matandatũ na tha ici hotete kuona mirioni igĩrĩ na ngiri 68 wa mbere ngwenda ũrore kamera ĩno ũhoyane namba cia thimũ kana paybill ĩrĩa ĩrahũthĩka ngĩgĩetha njoke ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ namba yakwa ya thimũ mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũndeithia ndĩrahoya tu noguo ũndũ ũrahoyaga social media-inĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyona tu aringwo tu nĩ tha kĩrĩa wĩnakĩo na akorwo nĩ ciringi ikũmi ũndeithie tu na ithano nĩgetha hote gũthondekwo nĩgetha nduĩke hote gũteithia community na hote gũthiĩ na mbere na ona kũruta wĩra hote gũteithio na mũndũ ũngĩ ũngĩbatara gũteithio rĩu ndeithia tu na kĩrĩa ngai akũhotithĩtie nakĩo na ngai ndakariganĩrwo nĩguo kũnjĩkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0724465205 na paybill ĩrĩa hũthagĩra nĩ 805-3571 ĩrehaga rĩtwa John Paul Moses Alright. Haha ũguo rĩ ngwenda ũcokerie ngatho Kiengei Live Kiengei nĩ mokire na karango and I'm sure imwe cia mbeca iria wĩ nacio okay nĩ ũrahutirie nĩ cigana tũtigũkĩenda gũkĩdisclose no nĩ ngwenda ũma appreciate na mũkenya wothe ũgũteithĩrĩirie igakinya hau ikinyĩte niĩ ona nginya page-inĩ yakwa ya TikTok rĩ nĩ harĩ hĩndĩ rũcinĩ rũmwe ndĩ thibitarĩ ndahoire ihoya mũno na ngĩposti page-inĩ yakwa no ndahoyaga ngai andũ arĩa othe matũrĩte manyitĩire tondũ matinjũĩ na ndirĩ wao no kũnyona tu nĩ makoretwo na ngoro ya tha tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thaa icio na makoretwo magĩthiĩ fasting nĩ ũndũ wa gũthaithanĩrĩra kwĩ ngai
kuri andu aingi muno makoretwo makiima mundu aciringi iria nayo akagayania andeithie na mena ciana menacio marateithia na maundu mao no ni matuite matua ma kuima ni tondu wakwa kengei kiria Reverend Ben mena Karangu ni makoretwo mari uteithio wakwa muno muno kuhoera na kundeithia na kunjira ciugo nyingi muno citumite ngorwo ndi very encouraged tondu ta Reverend Ben ri akoretwo ona riria riu akoretwo agiuka kundora ri riu oka ni ari huma aoka riu akahe ciugo riu atiga ndi na thayu na ndi mukenu riu Karangu nake ona nginya utuko ni ari ndi ngiona ni ahurira thimu nginya thaa thita cia utuko akienda kumenya hana atia na akinjira no tukurwa mbara ino na no ikurwika ndugate mwihoko na ndugakue ngoro na Karangu aikaraga muno agithinikaga ni nie tondu no nginya aikare mena brother ake makanyandikira message makahurira thimu kaingi kunyumiriria na kuhe mwihoko ndirĩ na ũndũ ingĩmera ndirĩ na ciugo njiganu cia gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra na ndirĩ na kĩndũ kĩa goro mũno kana kĩna thogora mũnene mũno ingĩhota kũmũhe ũndũ ũrĩa niĩ njugaga ngai nĩ wonete ũrĩa andũ aya makoretwo magĩka ndagũthaitha ũmende ũrĩa wendete kanitha waku mũtheru nĩ tondũ angĩka ũguo maundu maria mothe merireirie na ngoro cione kumahingiria ni twacokia ngatho muno na ngai no eguka ona gatagatĩ ka maruo maya na maundu maya mothe makoretwo makĩhappen tikuga ngai ndarona ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndanyihanyihĩirwo na rĩu rĩ gĩtũmi kĩogerere maundu maya mothe ngai nĩ oĩ na nĩ gũkũharĩrĩria arakũharĩrĩria nĩ ũndũ wa assignment ĩrĩa ĩ mbere yaku ngĩkano kamũcirika kana mũkenya kana mũndũ o wothe ũragerera ũndũ-inĩ ta ũyũ ũragerera nĩ ũkamwĩraga nĩ kũrĩ ngai ũhonanagia so kũrwara mũno ti gũkua ĩyo na tũtirĩ twaigua mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ no athiĩ o ũguo na kũu njĩra guoka kĩũndũ rĩngĩ hihi ngari yate mwereke kera kana guoka ũndũ mũndũ ũcio akua koguo kũrwara mũno ti gũkua na gũtirĩ ndwari ĩragwo atĩ hau akinya ndangĩhona mũrimũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa gũkua kana gũtũra ngai nĩ aũhithire mũno so wĩ gũkũ gũikara na ũgũikara nginya rĩrĩa ngai akenda nginya ũkarĩkia wĩra ũrĩa akũhete na ũguo wĩinaga rwĩmbo atĩ rwa maũndũ matwagĩrĩre nĩ mekwagĩra kĩrĩa gĩatũmĩte ngai etwo hĩndĩ ya Lazaro na arĩ mũrata wake ngai ona aikaraga kwa Lazaro agĩtwo e mũrwaru akĩaga gũthiĩ agĩtwo na hĩndĩ ya mathiko ndokire na agĩthikwo thikũ ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ mũndũ ũcio akĩambia nginya kũnunga ndokĩte tondũ niĩ ndaga gũpruvĩra andũ atĩrĩrĩ tũkũhonia ona ndingĩũka kũhoera mũndũ rĩrĩa e mũrwaru ahone tũkũhonia gwaika njũĩ ona kũriũkia kĩndũ kĩu gĩkuĩte na gĩkanunga na ũhote so right now he maũndũ ũragerera ũkona mũtũrĩre wakwa rĩu ona ndiũĩ harĩa ũkinyĩte ona andũ rĩngĩ makarutaga wĩra makaiga tũtikũmũteithia tondũ kansa ndĩhonagwo na ĩhonagwo ongĩkorwo ngai nĩ arariũkia mũndũ ũkuĩte na akanungari nĩ atĩa ngai witũ atangĩka ngai ena hinya wa gwĩka ũndũ wothe na akũgereirie handũ hau nĩgetha egocithie na rĩrĩa egũkũhonia na maũndũ maya mothe marekĩka rĩtwa rĩake na ũrĩa rĩrĩgocagwo tondũ andũ nĩ mareruta wĩira na kũu nja makauga mũhunji ũrĩa warwarĩte na akĩhona koguo ĩgũkorwo ĩrĩ ngumo irĩcokagĩrĩra ngai na ũgoci koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkahona o haha woka na channel icio ũthiĩte nginya Kiengei Live ũgathiĩ tu nĩgetha wĩre andũ nĩ kũrĩ ngai ũhananagia na nĩ kũrĩ ngai wĩkaga ũkaririkana kũmwĩra mũthuri ũrĩa wahonirie nĩ niĩ ngai nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega na nĩ twakena mũno na nĩ gũkwagĩrĩra na nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ na nĩ ũkũhona tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoera na nĩ tũkũhoya mwĩrorerio nake agũcangĩre nĩgetha ũthiĩ ũthondekwo thank you so much na nĩ gũkwagĩrĩra mwĩrorerie na mbere ahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku na paybill ĩyo ĩrahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku nĩ ya mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arabatara 5
1.6 million na ni athiete rugendo na njira ya gutethio ni a Kenya na andu aria ngai akoretwa akihutia nigetha mamuteithiririe akinye kiria akinyetie muthenya wa umuthi riu ri na beshi ira hitukira maguruini maku itikira kumutumira o kiria giothe wi nakio ona tutirama ka economy hana atia tuthare moyo uyu tondu mundu uyu eho na ngai ni amuigite kuma miaka iyo yothe ti miaka minini o agistraguraga na murimu uyu na tondu riu ngai ni etikirite ikare ihinda riu riothe na ni akumuhe miaka meingi itikira kumutwikira kirathimo tutire na muhaka wa mbeca iria ugutuma eroregi itu ni aingi muno o kiu kinini wi nakio muikirie nigetha kionganiririo na kiria kingigitumitwo hana na hana ri akinye 5.6m athie thibitari South Africa eko operation athonde kwa wega acoke nigetha ena ciana 13 na gatagate ga ciana ici 13 ri mwana umwe no we wake biological so tumuteithiririe tumunyitirire nigetha athie thibitari na thondeko na nigetha acokerere mihango yake ya o muthenya ya kawaida o kiria giothe wi nakio muikirie ungikorwo na ndumiriri ungienda kumwira kugerera na bera hitukira maguruini ma screen yaku mwaririe ningi ungikorwo wi within Kahawa West muhurire thimu iyo no ukorwo ringi hihi wi na cukari no ukorwo hihi wi na kindu kingi kana hihi wende guka gucia na kwaraniria nake one on one na kumurehera kiria ungikorwo nakio no uke kumwariria kugerera na bera hitukira maguruini ma screen yaku ningi ungikorwo wi hauna no wende kumwandikira ceki Kenya ni undu wa mawatho matiganite ndungi deposit one name haswa ni kuri ucio ria nyingi no wende guka kwaraniria nake nigetha umwitie account yake itikira kumwariria kugerera na beo ya irahitukira maguruini ma screen yaku ukio mwandikire ceki yaku ya 999000 na ni aguthie ku deposit wega ndirari uguo na witikio muinge with a lot of faith na ni joy ni kuri mundu ugwika uguo na ni kuri andu ngai ekuhutia again no igwe na ciana nyingi muno ci high school no wende gucitwikira kirathimo ni undu wa rucio rwacio tondu baba wa uri irorete iguru ni we uyu so ugikorwo wi hau no wende kumenya uhoro wigi maine na ciana icio irathoma ci high school kwina ci primary kwina ci campus ugienda gutwika kirathimo ni undu wa future ya ciana icio itikira kumwariria kugera na bera hitukira maguruini ma screen yaku kwina andu aingi angi njaragagiria nao makanjira atiriri nie wa boi haria kanitha cinginyitie ndingithie ona gicunji gia 10 ndirutaga ndiri haha ku encourage mundu ndagagithie kanitha kana ndakarute gicunji gia 10 but this is part of your tithing ogeda kurathimo maya nimo maundu maria ngai akaririkana na akinyirie njero ciaku wi hau nduri kundu twaraga gicunji gia 10 uikaraga thi ugakiri uhoreire ndubati gukiria hena mundu tungenengera hau ni mutungatiri ni gukurathimithia kwe ngai na wa muikiria gicunji kiu gia 10 gigukita maundu make ma ndwari na ciana icio ararera so ndugacoke kuria gicunji gia 10 uhoreire ukinyuaga na stroke ti wega araniria na mutungatiri kugera na bera hitukira maguruini ma screen yaku na nigetha tumuteithie ahote guthie thibitari naho niho tugukinya muthie tabarira ito ya muthenya wa umuthi turigane nawe kiumia giukite ndakwendithiria mahinda mega tugiteithiriria umwe witu uria utukaire nie njitagwo Jane wa Boy wa Mwangi.